Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi 119 ekuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaiya Ngai witu, nindakubararia Ngai witu, nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai utoraga muoyo, Ngai uikareire gete gia thingu na gia theru, Musa gaire kiria ari nakio, thahabu na betha gutiari, hinya wa indo gutiari, no hinya wa ũtungata niguo agaire athuri aria athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Retwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ni ukanyitanira na ithui tugithathaiya mutumbi Mazina mazuri mazina yote tumugoshe hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ni kuri andu aingi muno makenaga muciĩ waku riria ugwite, ona tungatiri ni ukuona mutungatiri akienda muciĩ waku ugwe, akienda utigane na muthuri guo, akienda utigane na mutumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kiria ethaga ni unity. No ngikona mutungatiri ta ucio ukoima kuu na maguru ugathie. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rucini. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Kĩrĩra kĩa Jehova. Wow, nidakugeithia mwiroreri wa Theophilus Television. Murata wa Ngai. Theophilus ni kuga ni murata wa Ngai mandĩko-inĩ thĩinĩ wa kiugo gĩtheru kĩa Ngai, na Theophilus ari murata wa Ngai. No mũthĩ Theophilus ũrĩa ũrĩ ho ni murata wa Ngai. Nidakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthĩrĩ, na makiria mauguo ni honokete na Jesu Kristo ni Mwathani na mũrĩithi thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndoka gũcokeria ngatho ni kũrũmagĩrĩra tabarĩra citũ cia Theophilus Church na Theophilus Television. Thank you ni gũtũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa online, arĩa matũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai thĩ, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ithe witũ romuonekanĩra, ithe witũ romũrĩithia na mũmenyagĩrĩre. Ngai witũ aromũririkana hamwe na njiarwa cianyu. Television nĩ nyingĩ, Gospel Television no ũgathuraga Theophilus TV, si kawaida. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, akũrũĩrĩre na akũhithe. Na no nyende twaranirie kana
tũrore kiugo kĩa Ngai, tũcie kiugo kĩa Ngai niĩ nawe, kĩrĩa kĩrarathima ngoro yakwa na nĩ njũĩ nĩ gĩkũrathima ngoro yaku. Ngũgũtiga na kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Proverb chapter 20 verse 7 kana thimo 20 mũhari wa 7. Kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩroiga atĩrĩrĩ, kipenda ni Proverb chapter 20 verse 7. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga mũndũ wĩ maũndũ ma kĩhoto o ũrĩa wĩ mĩthiĩre mĩgima, ciana iria tigaga kaĩ nĩ cia gũkenaĩ. Mũndũ ũrĩa maũndũ merĩ, mũndũ wĩ maũndũ ma kĩhoto na mĩthiĩre mĩgima, ciana iria tigaga nĩ cia kĩhoto. Ngai witũ arokũrathima tondũ we wĩ mwana wa Theophilus, wĩ mwana wa kĩroho wa Theophilus, ũtũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Niĩ Reverend Rachel wa Gĩthirĩ twĩna Bishop John Gĩthirĩ, ũgatũrũmagĩrĩra ũtukũ na mũthenya, na we wĩ mwana witũ. Na nĩkĩo twĩrwo nĩ maandĩko atĩ andũ arĩa mũndũ ũrĩ wĩ maũndũ ma kĩhoto ona mĩthiĩre mĩgima, ciana iria itigaga kaĩ nĩ cia gũkena. Mũrotũrĩrio gĩkeno kĩu nĩ Ngai. Na niĩ ngwendaga gũkwĩra tondũ wĩ mũciari ona kana wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, thura gwĩka thĩinĩ wĩ mũhuro ũyũ wa riũa, thura gwĩka maũndũ ma kĩhoto na maũndũ ma ma. Thiaga na mĩthiĩre ya kĩhoto na mĩthiĩre ya ma, aragia ciugo cina kĩhoto na ciugo cia ma, nawe njiarwa na njiarwa iria ũgatiga kaĩ nĩ cia gũkenaĩ. Koguo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa ma na nĩ gĩa kwĩhokeka, na nĩkĩo mũthĩ ũrona tũrakena tondũ Jesu Kristo arĩ we tũkinyaga nginyo ciake, athire na kĩhoto na ma. No mũthĩ ũyũ nĩ tũkenaga tũrĩ ciana cia ũthamaki. Ũguo nawe nĩguo ngwenda gũkwĩra, ũkĩruta wĩra, ruta wĩra na kĩhoto na ma. Ũgĩcira cira, tua cira na kĩhoto na ma. Wĩ mũhuro wa riũa arĩa wandĩkĩte arĩa mandĩkĩtwo, tũrute wĩra na kĩhoto na ma. Nacio njiarwa citũ iria tũgatiga nĩ cia gũkena. Kĩrĩa kĩngĩtũma njiarwa citũ ikaga gĩkeno nĩkĩ? Nĩ kwaga maũndũ ma kĩhoto na maũndũ ma ma. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndakũhoera kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũgĩka maũndũ ma kĩhoto na ũgĩthiĩ na mĩthiĩre ya ma, njiarwa ciaku irokinyĩrĩrwo nĩ gĩkeno kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wetereire Ngai, mweterere na kĩhoto na ma. Wĩ ũhonokete, honoka wĩna kĩhoto na ma. Wĩ ũraumbũra Jesu nĩ Mwathani, mumbũre na kĩhoto na ma. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tuma thĩinĩ wa Proverb 20 verse 7. Mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kĩhoto na mama, ciana iria itigaga nĩ cia kĩhoto. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ kũrũmĩrĩra Theophilus Television. Ngai witũ akũrathime, thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ndakũhoera Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndagũkunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ndahoya Zakaria 2:5, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũkũrigicĩrie na ndwere ciothe, na rĩo ritho rĩa Ngai rĩroikara rĩrorete na kũrĩa ũrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kiuma kĩrĩra kĩa Jehova na ndungata ya Ngai, Bishop Rachel wa Kuria.
Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ngai nĩ ndakwambararia mĩaka 20 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, mĩaka 10 mĩthiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ ũkĩnginyia haha, nĩ ũrĩa ũrehanĩte na niĩ Mwathani ũkandirikana, wandutire hunyo-inĩ ũkĩnduta thĩna-inĩ mũingĩ, ũkĩnduta rũkũngũ-inĩ rũingĩ, ũkĩnjiga metha-inĩ ya nene, ũgĩteithia kũgerera harĩ niĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo noguo tũracokia ngatho na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Angĩ nĩ magereire ruo-inĩ rũnene, angĩ nĩ magereire roho-inĩ mũru wa mahĩtaga mũthenya na ũtukũ, no nĩ wamagitĩire. Roho ũrĩa wahĩtaga Daudi ũnyinyi-inĩ wake woimaga kũrĩ Saũlũ. Ũnyinyi-inĩ wa andũ nĩ mahĩtagwo nĩ Saũlũ, no nĩ watũmire makinyanĩre. Ũnyinyi-inĩ wakwa nĩ kũrĩ Saũlũ ũrĩa wahĩtaga, no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ we nĩwe wagitĩrire Daudi. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi akũre, ona wamũteng'erio na wamũhĩta. Roho wa Saũlũ ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona wamũteng'eria, ona wamũhũmithia, ona werirĩria kũmũraga. Kĩrĩa werĩire Daudi no gĩokire moko-inĩ make. We wĩ Ngai, wĩ Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, nĩ tuonete ũhotani waku. Daudi nĩ arutaga ũira akoiga nĩ ingĩakuire hĩndĩ ya Saũlũ, no nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Daudi nĩ arutaga ũira akoiga gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, no ndiagire kuona wega na ũtugi wa Jehova, ndiagire kuona ũhotani wa Ngai, ndiagire kuona hinya wa Ngai, ndiagire kuona wĩhokeku wa Ngai. Ona ndateng'erio nĩ Saũlũ, onenda kũngũthithania na itimũ, onenda kũnjũraga, roho wa kĩũnũhu ndwagiririe Daudi aikarĩre gĩtĩ, ndwagiririe Daudi athamake. Roho wothe ũraganaga ndũkũgiria ũtuĩke kĩrĩa Ngai arenda. Roho wothe ũgũteng'eragia mũthenya na ũtukũ ndũkũgiria umĩranie ngoro na Ngai, na ndwĩkua ũtakinyĩte harĩa Ngai arenda ũkinye. Ona niĩ ndiĩkoma mbĩrĩra-inĩ, ndiĩkua. Ngai wakwa Mwathani wakwa itoigĩte thĩna ũrĩa ũrenda njuge, tondũ nĩ kĩrĩko twarĩire nawe. Andũ aya matiarĩ ho ngĩrĩa kĩrĩko nawe, ona niĩ ndiarĩ ho andũ aya mũkĩrĩa kĩrĩko nao, no thiri yakwa ĩ harĩ we Mwathani. Daudi atũraga enyihĩirie Saũlũ, akĩmenyaga Saũlũ nĩ agũrũkaga, akĩmenyaga Saũlũ nĩ amũthũire, akĩmenyaga Saũlũ ndamwendete, no atũraga amwenyihĩirie, no ndagire kuona ũhotani, ndagire kuona hinya wa igũrũ, ndagire kuona riri wa matu-inĩ, ndagire kuona State House, ndagire kuona mũciĩ wa ũthamaki, na ndagire gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa masaũlũ marĩa matumaga na thutha, nĩ tondũ wa masaũlũ marĩa mateng'eranagia na ithuĩ, arĩa mendaga kũnũha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi wa arĩithi, Jesu kĩgongona gĩtheru, matimũ nĩ maikĩtio nĩgetha matũthecithanie na rũthingo, no nĩ ũtũgitagĩra. Daudi no gũkumĩrĩra akumĩrĩire, akĩeherera itimũ rĩa Saũlũ, ona arĩ na roho wa kĩũnũhu. Mwana ũyũ ndwarekire akue, tondũ nĩwe wamũĩ na marĩtwa make, nĩwe warekereirie maguta maitĩke kũgerera moko-inĩ ma ndungata yaku Samueli. Ũguo Saũlũ ona akĩgeria kũnũha, onoha kĩndũ gĩtangĩthira. Ona ithuĩ mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha, no tũhe ũgitĩri mwega toyũ waheire ndungata yaku Daudi, toyũ waheire mũthamaki Daudi, nake agĩkũinĩra rwĩmbo ruotoria, agĩkũinĩra rwĩmbo rwa thaburi, agĩkĩra rwĩmbo rwerũ kanua-inĩ gake, atĩ tiga Jehova ararĩ mwena wakwa, ingĩrĩ kũhoteka. Nĩ nyonete ũhotani wa Ngai, tiga Jehova amenyereire itũũra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa manarĩrangĩra marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga ũrangĩre ngoro ĩno yakwa, niĩ ndingĩhota kũmĩrangĩra Ngai. Tiga ũrangĩre mwĩrĩ ũyũ wakwa Jehova, no ũhotithie gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku. Thĩ ĩno no ĩremwo, no nĩ ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ.
nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai, nĩ tondũ wa hinya waku mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa ũtorania waku we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũtheru na we mwagĩrĩru, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, miaka 10 mithiru ũguo tiguo ndarĩ, miaka 20 mithiru ũguo tiguo ndarĩ, no nĩ nyonete ũhotani waku. Rĩu haha ũnginyĩtie no njetereire ikinya rĩrĩa rĩngĩ ũkũnginyũkithia. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mona ũhotani waku, aya mona hinya waku, aya mataũkwo nĩ ndũmĩrĩri yaku atĩ ũhotani nĩ mũnene ũrĩa mahotanĩire naguo. Nĩ njetereire ũmarute riri-inĩ ũyũ ũmatware riri-inĩ ũcio ũngĩ. Nĩ njetereire ũmakinyũkithie ikinya rĩa ũhotani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Aya makũrĩire moko-inĩ ma Saũlũ akĩendaga na atekwenda. Aya magimarĩire moko-inĩ ma Saũlũ, Saũlũ akĩendaga na atekwenda. Makũrĩire moko-inĩ ma Geringero, makũrĩire moko-inĩ ma andũ mang'aũranagia iheo, makũrĩire moko-inĩ ma andũ maikagia andũ nĩgetha magwe mahĩngwo mathire. No wanamagitĩra, wanamariĩra, wanamarũĩrĩra, nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Ũyũ nĩ ũhotani waku. Iheo citũ Mwathani itengeranagio nacio mũthenya na ũtukũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ roho mũũru wa Saũlũ, no we wagitĩrire Daudi. Gitĩra iheo citũ, gitĩra wĩra waku, gitĩra ũtugi ũyũ waku, gitĩra ũnene ũyũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we mũrĩithi mwega. Wĩra ũyũ nĩ waku, ũyũ ti wĩra wĩ moko-inĩ makwa, ũyũ nĩ wĩra wĩ moko-inĩ maku. Ngagwĩtigĩra mũno, ngakwambararia mũno, ngagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, mũthamaki wa thamaki. We ũthamakagĩra ngoro na meciria, we ũthamakagĩra mĩĩrĩ ĩno, we ũthamakagĩra ngoro ici. Nĩ twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku. Kũrĩa tumĩte gũtiarĩ kwega, kũrĩa twagereire gũtiarĩ kwega, na harĩa tuoimĩrĩire andũ marĩ na ũhingata wa ici, arĩa mendaga kũiya iheo, arĩa mendaga kũharagania ũtonga, arĩa mendaga kũharagania kiugo gĩaku. Nĩ ũhingata wa ici, no ndiagire kũmenya, ndiagire gũtaũkwo atĩ we wĩ Ngai ũhotanaga. Na waya matiagĩte gũtaũkwo na matiagĩte kũmenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Tũrakũhoya tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona maitho-inĩ ma andũ, ona maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona thĩinĩ wa bũrũri tũtirĩ agĩrĩru Mwathani, no nĩ twakwĩnyihĩria tu nĩ tondũ wa kiugo ũhotani. Ona tũtarĩ ega, ona tũtarĩ atheru meciria, ona tũtarĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, nĩ tuonete ũhotani waku. Nĩ nyonete wĩ Ngai, nĩ nyonete nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ nyonete nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Ngai, ona itarĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu, ona itarĩ ũtheru-inĩ. Andũ aya ona matarĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, nĩ tondũ wa ihumo iria itũciarĩte, nĩ tuonete ũhotani waku. Ona tũtagĩrĩire kuga wĩ Ngai, nĩ tuonete ũhotani waku. No nĩ watũhotithia mũthenya wa ũmũthĩ kwanĩrĩra na kuga ũhotani waku nĩ mũingĩ ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ithuĩ nĩ tũhete ũgima wa mwĩrĩ, ithuĩ nĩ tũhotanĩire Mwathani, nĩ ũtũhete hinya na ũhotani, nĩ ũtũhete hinya na ũhotani. Nĩ tuonete ũtorania waku. Nĩ kũrĩa marika maitũ tuonire magĩthikwo, nĩ kũrĩ ciana ciathikirwo tũrĩ mathukuru, nĩ kũrĩ andũ monjire twaciarĩtwo nao, angĩ nĩ ithuĩ, angĩ nĩ itumumu, angĩ Ngai kĩgongona kĩama maciarirwo matari ũrĩa kũherethwo igĩte. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ithuĩ tũrĩ muoyo, ithuĩ tũrĩ agima, rĩu ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, reke tuge ũhotani waku nĩ mũingĩ, na twanĩrĩre thĩ ĩno yothe tuge wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we wakirĩrĩirie ũgĩtorania,
ugitorania moko-inĩ ma thamaki, ugitorania moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai, ugitorania moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Wokĩte wohore kĩrĩndĩ gĩkĩaga gũtaũkwo, gĩkĩaga kũmenya nĩ ũhotani wa mareheire, kũmatigithũkania na wathani mũũru, kũmatigithũkania na cioho cia ndaimono. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayũ, Jesu mwene gĩkeno. Nĩndakwambararia mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuo kuo hotani, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kũrĩa gũtarĩ gwatorio nĩ mbara. Nĩndakenio nĩ ũhotani waku, nĩndakenio nĩ hinya waku. Nĩ matitherũku wĩra ũrutĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, reke ũhotani ũyũ ũthiĩ na mbere. Nyumĩrĩria, umĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ, nyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega rwa mbara citũ ciothe. Hinya waku reke wonekane. Warũĩrĩire Daudi o nginya rĩrĩa Saũlũ akomire kaburi nĩ ũndũ ategũkĩra. Daudi agĩthamaka atarĩ na guoya, Daudi agĩthamaka atekũgiwa nĩ Saũlũ. Roho wa Saũlũ ũkĩũhota. We mũrĩithi warekire tũkũrĩre moko-inĩ ma Saũlũ, na ndatũninire. Tũtikũninĩrwo kĩgongona-inĩ, tũtigũthirĩra kĩgongona-inĩ, tũtigũthirĩra wĩra-inĩ waku. Nĩ tuonete ũhotani waku. We Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga, we ũrĩithagia, we ũmenyagĩrĩra. We nĩwe Ngai witũ. Nĩ ũhotanĩire, nĩ ũhotanĩire athuri aya, nĩ ũhotanĩire atumia aya, nĩ ũhotanĩire anake na airĩtu. Ũmarutĩte ũkombo-inĩ wa Saũlũ, ũkamũruta gũkũrĩra-inĩ gwa Saũlũ, ũkamaruta moko-inĩ ma Saũlũ, ũkamaruta moko-inĩ ma ndũoru, no ũkamahanda moko-inĩ maku wega. Rĩu mena rwĩmbo rwerũ, rĩu twĩna rwĩmbo rwerũ, tũkiuga wĩ Ngai mũhotani, wĩ Ngai ũtũhotanĩire, ti-itherũ wĩ Ngai ũhotanĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya aku. Nĩ twaina rwĩmbo rwerũ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ twatara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, na tuona gũtirĩ kĩndũ tũrĩ nakĩo ũtatũhete Mwathani. Indo ciothe iria tũrathimĩte nacio ciumĩte harĩ we Jehova. Ũgima mwega wa mwĩrĩ umĩte harĩ we, ũtorania wa meciria umĩte harĩ we. Nĩ ũtũkũrĩte Mwathani, ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru, ũgatũtigithũkania na roho wa ũiru wĩhithĩte, ũiru ũtarataũkĩka, no mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho nĩ aũmenyaga na akaũtaũkwo mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mageri ngero, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa mathinĩkanagia, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na moko marĩa moraganaga. Ũgatũhanda moko-inĩ maku, ũgatũhanda na ũgatumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Ti-itherũ nĩ tuona wĩ Ngai, nĩ tuona nĩ ũtũhotanĩire, nĩ tuona nĩ ũtũririkanĩte. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ wa mwena witũ. Ndũthinĩkanĩtie meciria maitũ, ona rĩrĩa manathinĩkanio nĩ arĩa matũreraga, ona rĩrĩa manathinĩkanio nĩ arĩa twanatũũra nao, we ndũmathinĩkanĩtie. Ngoro ici citũ ndũcithinĩkanĩtie, ona ndũrĩ wareka ititikanie maũndũ. Nĩ ũtuohorete Ngai, nĩ ũtũhotanĩire ngoro-inĩ citũ, nĩ ũtũhotanĩire meciria-inĩ maitũ, ona mĩrĩ ĩno itũ, tondũ nĩ hekarũ yaku. No ũgũthiĩ na mbere na kũmĩtheria na kũmĩhotanĩra, yume mehia-inĩ, yume waganu-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia. We wathaatirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi kũgerera itimũ-inĩ rĩa Saũlũ. Nĩ thengio nĩ ũthatĩtie ikuũ nyingĩ, nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ, nĩ thengio nĩ gũthatia ikuũ citũ, nĩ thengio nĩ gũthatia moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, nĩ ũthatĩtie ikuũ citũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anabangĩra Daudi,
nĩ ũthatĩtie maũndũ marĩa Saũlũ anecirĩria Daudi, no ũkĩhonokia Daudi nĩ tondũ nĩ wamwendete Mwathani. Ngai twahoya tumĩranie ngoro nawe, ũtwende mũrĩithi mwega, na ithuĩ tũkwende mũno Ngai witũ. Ũhotani waku mũnene woneke, tũtigakirio tũingĩrio kaburi-inĩ matukũ maitũ matarĩ makinyu. Nĩ twarega Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aya matigũkua matukũ mao matarĩ makinyu, aya matiĩhotomio tũũro-inĩ wao, ona niĩ ndiĩhotomio tũũro-inĩ wakwa. Ndiĩthiĩ kaburi-inĩ ihinda rĩakwa rĩtarĩ ikinyu. Matukũ makwa nĩ matarĩtwo nĩ Bibilia, nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Matukũ ma andũ aya nĩ matarĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũhotanĩre matukũ-inĩ maitũ, tũhotanĩre mĩaka-inĩ itũ, ũtumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũruta, nĩ thengio nĩ gũtũthomithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athuri aya matiĩrĩra rĩngĩ, atumia aya matikũrĩra rĩngĩ, anake na airĩtu matikũrĩra rĩngĩ, ona ciana itikũrĩra rĩngĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Jesu mũrĩithi mwega, Jesu mũthamaki mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndagũtĩĩa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, nĩ ũkumĩrĩria andũ aya wega-inĩ mũingĩ, tondũ nĩ twatara irathimo, nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũingĩ, nĩ tuona ũhotani waku nĩ mũnene. Nĩ twagwĩtigĩra mũno, wĩ ũtũhotanĩire, nĩ twakwambararia mũno, wĩ ũtũririkanĩte, nĩ twakũgoca mũno, wĩ ũtairĩtio ngoro nĩ ithuĩ. Andũ aitũ nĩ mairĩtio ngoro nĩ ithuĩ, arata aitũ nĩ matũnyirĩte, no we ndũtũnyirĩte, we ndũirĩtio ngoro nĩ ithuĩ, tondũ nĩ ũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, ũgatũkuĩra mũtharaba-inĩ. Thakame ĩgaitĩka, ruo rũkaiguĩka, mũkaya ũkaiguĩka, ũkiuga Eli Eli lama sabakithani, ũkĩona igũrũ tarĩ gũtiganĩirie, no igũrũ nĩ gũkira rĩakirĩte. Rĩroreirie ũhotani wa methũri wa tũtembe, ũrĩa Johana onirio thiri-inĩ, ũrĩa onirio kũguũrĩrio-inĩ, na akiuga ũyũ nĩwe mũhotani, ũyũ nĩwe mũrĩithi wa arĩithi, ũyũ nĩwe mũrutani wa arutani. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ tuona ũhotani waku ũrĩa tũhotanĩire naguo, na ithuĩ nĩ twanyiha mũno, na tuoiga we nĩwe Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mĩhianano niĩ, ndikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũiguanagĩra tha. Kĩrĩndĩ nĩ kĩagaga tha, andũ arĩa mũcianĩirwo nĩ magaga tha, mũtumia no age tha, mũthuri no age tha, ciana no ciage tha, no we wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Arĩa mwĩtanĩtio nao no mage tha, no we ndwagaga kũiguanĩra tha. Nĩ ndagũtĩĩa, we ũtooranagĩria maguta maku, we ũtooranagĩria rũrĩrĩ rwaku, we ũtooranagĩria Mũisiraeli. Rĩrĩa rema na rĩrĩa hoya mĩhianano, agũkaĩra no wamũiguaga, tondũ arĩ mwana wa rwendo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ithuĩ twĩ ciana cia rwendo. Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ, tũkiuga nĩ tuona ũhotani waku, nĩ tuona hinya waku, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtĩĩa mũno, na tuoiga we wĩ mũhotani. We nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene riri. We tũhotanĩire, ũgatũma nginya haha tũkorwo tũkinyĩtie ũhoro, haha tũkinyĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ũhotani waku, nĩwe ũyũ kũruta haha ũndorie kũ, nĩwe ũyũ kũngereria kũ. Nĩ njetereire kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ njetereire kumĩrĩrio wega-inĩ mũingĩ nĩwe. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra
turirikane twi kigongona giaku ndirikanira kigongona giki ndirikanira athuri aya na atumia ndirikanira anake na airitu ndirikanira ciana nyinyi ndirikanira Ngai wakwa mwathani wakwa ciana iria ci ciakwa ciana iria uhete Ngai ndirikanira ciana ndirikanira athuri aya ndirikanira atumia aya ndirikanira anake na airitu ndamathaithanirira ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩkwĩra andũ aya nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie no ndathĩrĩria ũhotani waku igũrũ rĩao nĩ kũrĩ na maũndũ merirĩirie gwĩka na ngoro ciao nĩ kũrĩ na project ciĩ moko-inĩ mao Ngai tũma marĩkĩrĩrie tũma mambĩrĩrie no tũrane hamwe nao no mahotanĩre ũrĩa mũndũ erirĩirie moimĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ moimĩrĩrie ũtugi-inĩ mũingĩ moimĩrĩrie ũhotani-inĩ ũngĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru na ndoiga we nĩ ũrĩ ũhotani ndoiga we nĩ ũrĩ thayũ ndoiga nĩ ũrĩ gĩkeno na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia na tuoiga ithuothe wĩ mũhotani na tuge amen amen amen. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna ũtugi wa Ngai na wĩna hinya wa Ngai nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihoya rĩku rĩthikĩrĩria na nĩ wega nĩ tondũ rĩgũthiaga na mbere nĩ tondũ wa wega wa Ngai nawe Ngai agwĩtĩkĩrio rĩthikĩrĩrie rĩngĩ rĩna gĩtũmi na Ngai witũ akũrathime mũno. Mwe karibu sana na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩrĩtio nĩ Jesũ witũ gũkorwo tũkĩmũtungatĩra despite challenges cia mĩthemba mĩingĩ no Ngai agoka na akahotana Ngai agoka na akarũa mbara na mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova. Rekei tũtherie gĩikaro nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ na nĩngenaga nĩ inyuĩ kũnyitĩrĩra kĩgongona ũguo waigua ngĩgwĩta gĩtugĩ ndũkarakare ũkene mũno wĩ gĩtugĩ kĩega kĩa wĩra wa Ngai wĩ gĩtugĩ kĩega kĩa ũhotani wa Ngai wĩ gĩtugĩ kĩega kĩa wĩra ũyũ tondũ ũhoro ona wa mũndũ kũmenya ũhoro ũcio ndĩraũigua nĩ ndĩraũiguĩte ndirabatara kũũigua rĩngĩ no we ũkaigua no ũrenda kũũthikĩrĩria no ũrenda gũtwarana naguo nĩ gĩtugĩ gĩtinogaga na gĩtiraga ngoro na gĩtugĩ nĩ gĩtithamathamaga harĩa kĩahandwo nĩ kĩahandwo na nĩho gĩcuragio tawa. Rekei tũhoe. Wĩ mwega Ngai na wĩ mũtugi Jesũ kĩgongona gĩtheru ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai wakwa ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya gatũrũme wĩtĩkĩre kũnyamũra wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe na wĩtĩkĩre kũhotana ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno
Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndakwambararia muno we Ngai wa iguru. Ndakwambararia muno we muriithi mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, to nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ. Tũthererie kĩgongona gĩa Theophilus Church, tondũ nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church. Gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ. Gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa. Gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria. Tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku. Tũgũtongorio nĩ ũtheru waku Ngai. Tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogorderwo mĩkawa-inĩ, mĩcemanio-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, cai ũranyuo, maĩ maranyuo, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo, haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Ndetia kwaga kũiganĩra, kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu, ndũmahithĩte ndundu, ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ĩno nĩ anointing yaku. Ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga.
we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire, ritwa riaku rirotugira. Ni thengio Ngai. Gitira thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, aya matarahingika ni undu, aya mataraigua ruo ni undu, aya mataramaka na matarainaina, tondu nio matumeire araika kumaikaria, nio matumeire Roho Mutheru amarute na amarithie na amamenyerere. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, ni ndagutia we Ngai utiragirira na umenyagirira wira waku. Jehova, reithia ngoro citu na meciria maitu, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Aria maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Saitani. Ndathatia nyũngũ ciao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo, ndũkareke marũthĩrĩria mone, ndũkareke maigua mataũkwo, ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfamĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members. Ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara,
kuri aria matumagwo na mithece iri, kuri aria mahuraga thimu kuri we na mithece iri. Ni thengio ni tondu ni uguragia, ni thengio ni tondu ni wiyonanagia. Ndamuhitha thakame-ini theru ya gaturume na aria maragariurana nake ugariurane nao muthenya barigici kirindi giki kiroreire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Aria metuaga arata no ni hinga, ndamutigithukania nao. Aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio mendaga gukinyira kiria wikirite thiini wake, ndamutigithukania nao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kiria wikirite thiini wake gitinainagio ni thi na gitimakagio ni utonga wa thi, gitimakagio ni unene na ngumo na iteo cia thi, kimakagio ni riri no thingu no theru no horo ria wi wa ma. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, we wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matua rumeki. Jeremia aratwĩrire arume matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ, wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩonanie mũrĩithi mwega, wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio, nĩwe ndĩhokete, nĩwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra, nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ, nĩ thengio nĩ tondũ warĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani, hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai, hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma,
nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki, maririkanie we nĩwe mwene hinya, maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu, ngumo yaku no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen,
Amen. Amen. Tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu more nawe Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watia imata wamanyu more nawe domonene mwathanie hakuethoka matawane magwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatia imata wamanyu more nawe domonene mwathanie hakuethoka matawane magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatia imata wamanyu more nawe domonene mwathanie hakuethoka matawane magwatio gwatia imata wamanyu more nawe domonene mwathanie hakuethoka matawane magwatio Hallelujah. Mwathani arogocwo muno gwatia imatawa manyu
tondu nduma nĩ ĩgũka. Nĩ tũkoretwo twarĩtie maũndũ maingĩ na mamwe mamo nĩ makoretwo magĩcokerwo mũno repeat-inĩ citũ, mahoya-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ iratuĩka ũteithio kũrĩ ithuĩ gũtũririkania maũndũ mamwe ma marĩa twarĩtie, marĩa mahĩtũkĩte, na Ngai witũ agatũteithia mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngoretwo ngĩkenio mũno nĩ inyuĩ tondũ mũtitiganĩirie kanitha wa Ngai. Nĩ mũtuĩkĩte itugĩ njega na mũgatuĩka andũ thigari njĩhokeku. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, thigari njega nĩ ithũkagia mĩtugo, no inyuĩ mwĩ thigari njega na mũtithũkĩtie mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Korwo wĩ serious ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Korwo ũtuĩte matua ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Korwo ũkĩrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Korwo ũgĩtia hinya ume ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, nĩgetha ũkorwo ũrĩ na hinya wa ũthamaki na ũtorania. Nĩ ngenaga rĩngĩ ona itekũingĩra live, ngakora mwĩ live, ngakora mwĩ kuo, ngakora no mũraranĩria, ngakora no mũrathikĩrĩria, ngera Ngai amũrathime mũno, tondũ kũu nĩkuo gũtuĩka gĩtugĩ kĩa mbere. Ũndũ wa mbere kuonania wĩ gĩtugĩ kĩega nĩ kwaga kwagaga na kwaga gũtiganĩria woro ĩno na gũkorwo wĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo mwĩ ciana njega ingĩtigĩrwo mũciĩ na imenyerere mũciĩ. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũreretwo nĩ aciari mamwĩraga atĩrĩrĩ, Agnes Kimani na Wambui wa Mbũgwe na Mũngai Florence na Gertrude Priscilla na Benedita Ndegwa mamwĩraga atĩrĩrĩ, we Agnes, nĩ ndagũtigĩra ciana icio ũhagĩre ciana icio kĩraĩ kĩ hau. Ndiũĩ kana nĩ mũkorete aciari acio. Ndagũtigĩra ciana icio ngore ũcithĩnjĩte. Ndagũtigĩra ciana icio ngore ũcihagĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũkorete aciari acio. Ithuĩ nĩ tũkorete. No menya hĩndĩ ĩyo irai ciarĩ cia cuma, ciahagĩraga maĩ mathiĩte bafu. Bwana asifiwe sana. No kerwo hagĩre ciana kĩraĩ-inĩ kĩu. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩra mwana ũkore arugĩte mwana ũrĩa ũngĩ ũgũkora nyama. Ngai witũ nĩ Ngai. Ĩtĩ na mũcine nyũmba. Aciari acio nĩ waitũ. Mwathani arogocwo. Na nĩo twakorire na nĩo matũrerete na tũtingĩmorota. Rĩu nĩ inyuĩ mũkoretwo mũrĩ ciana njega, mũticinĩte nyũmba, mũtihagĩrĩte ciana na kĩraĩ. Rĩu mũkoretwo mũrĩ ciana njathĩki, mũtirekereirie nyũmba ĩgĩe rũkũngũ. Bwana asifiwe sana. Na mũtirekagĩrĩria. Ũguo mwĩ ciana njega na njathĩki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona no kũrĩ meragwo ngore mũitangĩte cukari wothe na mũtu wothe. Na ngĩgwĩciria nĩ manyitaga ũrĩa marerwo makagĩra mũtu. Oka makambĩrĩria kũruga mĩkorogo na matumbĩ na cukari mũingĩ. Mũtumia agĩũka, mamu wanyu agĩũka agakora aratũngwo nĩ mũtu harĩa bara. Bwana asifiwe sana. Githĩ mami ndugire tũhagĩre mĩtu na tũhagĩre cukari? Inyuĩ mũtiĩrigithagia. Ngai amũrathime na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake, tondũ ũyũ nĩ wĩra wa Ngai na nĩ wĩra mwega Ngai atũhete, na nĩ ũtugi wa Ngai, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ũngĩkorwo wĩ mwana mũũgĩ, nĩ ũnyitagĩrĩra mũciari, na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ haha anyu moimĩrire tene gũthiĩ kwandĩkwo wĩra wa nyũmba,
guthi kwandikwo ringi mawira maritaritu nigetha mahote guteithia ciari yao. Bwana asifiwe sana. Na mathomithie ciana ciao iria ciĩ thutha, na Ngai nĩ amũhotanĩire. Ona tũtekurora ũhoro wa material things, ũhoro-inĩ wa kĩroho mwĩ igũrũ mũno. Yona gĩtheri kĩaganda nĩ gũthambia. Ta rĩu ũrorĩa gĩtheri kĩgandu na kĩagucũkanaga ũguo nĩ Mama Magdalene Muthoni, na gĩgathambio gĩgacoka ona gakarangwo kaigua hena kaũndũ gatheri kau, na mũkũrĩa mũnine kũu gũtitangagwo irio. Bwana asifiwe sana. Ũguo gũtigĩrwo nyũmba na ũkamĩmenyerera nĩ ũhoro wa bata mũno. Gũtigĩrwo kanitha wa Ngai na ũkaũrũmbũiya nĩ ũhoro wa bata mũno. Kwaga gũtiganĩria wĩra wa Ngai, Ngai ũyũ arogũtũria na akũrathime mũno. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ ndirikanaga baba witũ arĩ mũũru mũno, no nĩ ũreri. Nĩ ndirikana hĩmwe twacerire na imwana, gũgĩcera na imwana, nĩ ndarĩ gĩtanda kĩega, na gũkorwo na gĩtanda kĩega mahinda macio nĩ kĩama kĩa Ngai. Rĩu twakomaga ta imwana ta 4 kana 5, magacoka magokĩra rũcinĩ tene, mũthenya atanokĩra magathiĩ. Bwana asifiwe sana. Baba nĩ arakarire rĩmwe mũthenya ũmwe agĩũka agĩitĩrĩria itanda icio maĩ, anake acio matigakome. Agĩitĩrĩria maĩ we, mattress ciothe ikĩigwo nja, na niĩ ngĩmenya we nding'ũri ndũnjũĩ, ona we ndũgũkoma. Na niĩ ngĩthiĩ gĩtanda-inĩ gĩake, ũitĩrĩrie gĩakwa maĩ ndigwo na henwa, ngĩoya maĩ ngĩitĩrĩria gĩtanda kĩa baba na mĩrengeti. Ndathamire thikũ 3 we, gĩtigĩro nakĩo nĩ kĩihũga. Otherwise niĩ ndiekagwo ũru mũno, tondũ ndarĩ andũ arĩa agũcokia guoko. Bwana asifiwe sana. Ndamũitĩrĩrie gĩtanda gĩake maĩ, onake agĩtigwo akĩmenya nĩ aciarĩte njamba. Nĩ mũciari amenyaga nĩ aciarĩte arũme akĩmarĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athire gũkoma gũikarĩra akĩigua nĩ aheha, akĩhutia mĩrengeti na maĩ, na nĩ amenyire hatirĩ mũndũ ũngĩ. Gĩthire, nĩwe wĩitire maĩ gũkũ? Agĩũka na mũcibi, ndarogire rũgiri atarĩ ona, ndĩna kwa ndĩmwe, githo nawe ndũitĩrĩirie gĩakwa, kawe karĩwe kĩ? Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndakoragwo na mahĩtia maingĩ. Na no niĩ ona tondũ ndakorwo na mahĩtia maingĩ ũguo, na mũthuri ũcio no anyendete we, nĩonaga harĩ ona ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Tũgereirio kũndũ we, kũndũ kũingĩ. Ũguo ndũkona mũndũ o ũguo wĩcirie akunũka hau. Na ndieriraga atĩ ndinde hau atĩ ngiuga sorry. Asa Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twatigagĩrwo mĩciĩ, nĩ watigagĩrwo mũciĩ na ũkaũrora wega. Ũguo noguo ũrehokerwo wĩra wa Ngai, na ũngĩmenyerera wĩra wa Ngai, we ndũgaite gĩtanda maĩ, ndũkegerekanie na bishop wanyu, we menyerera na ndũkerĩhĩrie, tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ heagaga mũtumia wakwa rũgano, na nĩ aheagagwo nĩ arĩa tũgĩciaranĩirwo nao. No kona tiga nĩ ũhonokio rĩ, tiga nĩ ũhonokio, kũhonokio na gũkũũrwo.
he tũmawathe tũkorwo twĩ twa kiro nyingĩ gũkĩra tũrĩa tũngĩ. Tũmawathe ũgakoraga tũtũ tuoyũ rĩ nĩ tũritaritũ, tũtũ tuoyũ rĩ nĩ tũritaritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo ngakena mũno na ngagoca Ngai mũno. Nĩ tũgũkeca, nĩ tũkũheana ng'ano inyuĩ. Nĩ tũgũthũkĩrĩria mĩtambo ya Zoom. Nĩ njũĩ twĩbangĩte na Reverend, nĩ tũkũmĩcokereria na njĩra ĩngĩ na Ngai nĩ egũtũteithia. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai amũrathime. Maũndũ mangĩ nĩ magũkenia mũndũ waririkana na magũgwĩkĩra hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩ tũratũnganĩra na mũirĩtu ũmwe twathomaga nake na roko mũciĩ kũrĩa Gathanje. Na twaikaraga nake na mamu wao arĩ mwarimũ, na nĩ njũĩ arĩ gũkũ ndacokete USA. Na kuma tume thukuru ndĩramuonire mũthenya kiumia gĩkĩ. Twĩna mĩaka mĩingĩ mũno, hakuhĩ mĩaka 25 tũtarĩ tuonana, no karakĩnjetha. Rĩu ngwĩciria nĩũkĩona mũndũ mũthomete nake primary, mũgakũra nake, rũgano rũrĩa rũkoragwo kuo. Anjĩraga njiguaga Archbishop ndĩ Rũraya, rĩu niĩ gũkũ mũciĩ gwitũ ndoka kuona gĩthirĩ, nĩ ngũthikagĩrĩria, no ndĩrenda kuona gĩthirĩ ũrĩa twathomaga nake. Bwana asifiwe sana. Ũkona hena ũndũ aranyotera kũmenya gwathire atĩa. Akaja nĩ njũĩ nĩ twainaga thukuru kĩrathi na twathomithagio nĩ mamu wao, na mamu wao atũbangaga nake, ũguo mamu wao nĩonaga mũndũ ũyũ ena kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ manyendete mũno. Rũgano rũu rũkorwo rwĩ na cama mũno rwa andũ mwathomaga nao, andũ mũkũrĩte nao. Kwanja angĩkorwo mũtiĩkanaga ũru, mũtiaharanaga, ndũgũ ĩyo ĩkoragwo ĩ nũmu mũno. Bwana asifiwe sana. Na ĩkoragwo ĩ sweet ũkĩaria. Hĩndĩ ĩmwe wekire thukuru ũndũ mũna, hĩndĩ ĩngĩ wekire ũndũ mũna, no we arandirikanagia maũru. Ndinaigua handũ aranjĩra, no nĩ aranjĩraga nĩ twainaga mũno thukuru, nĩ twahoyaga mũno thukuru, no marakara mambũrũrũka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe ndamahũrithirie kĩrathi kĩgima, njitĩrĩirie mwarimũ maĩ itekwenda. Ndiendaga ariũ na ithe witũ, no nake mwarimũ ũcio nĩokĩte mũno kũhũra mwanake mũgima na nĩ kairĩtu kaigana ũguo. Gĩkarora gaka kahũre, we no wĩtĩkĩre korwo nĩwe maĩ pu na ngĩũra. Otherwise njĩrĩgĩtie kĩrathi hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ no arĩ tha. Rĩu macio ndakĩaria no tondũ wa arata arĩa tũgĩtũnganĩte nao this week, magakĩririkana kũrĩa tũkiumĩte na kũrĩa tũkĩgerete, na Ngai witũ nĩ atũhonoketie. Ona wewe ũngĩtua kũheana rũgano rwaku wa Njirũ wa Njahe mwena Njoki Rahab, haha andũ nĩ kũũra mũtikaheane thaa ici, andũ matikore kanitha nĩ rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkũ Kenya nĩ rũcinĩ. Ngai nĩ agũthondekagĩra njĩra rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩ mũno rĩ, kana rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ kĩeha-inĩ kana wĩ ihoru-inĩ rĩ, Ngai akĩenda gũkuonia hamwe nawe rĩ, Bwana asifiwe sana, either gũcokia na thutha kũhe rũgano rwa thutha, kana reke ũtũngane na mũndũ ta Robert Mathenge akorwo mwathoma nake, ũkariganĩrwo, ona ũkariganĩrwo wĩ ruo-inĩ, ũkariganĩrwo wĩ thĩna-inĩ, mũkaria mũgatheka mathaa magathira. Ũguo nĩ menyaga njĩra cia Ngai cia kũngenia ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, na cia kũndirikania kũrĩa umĩte, kũrĩa ũgerete. Nĩ tũtũnganaga na mwarimũ ũcio na akera andũ nĩ ndamũthambirie na maĩ kĩrathi, no anjĩtaga mũtungatĩri wake
kamona ni mwalimu wakwa wari o wana no rimu no nae mwalimu ni wari mbara we ndogiagire gutungana na mathina maya avukari kaire tukahanaga wana imwe ugu gacoke gokega kunyitira mahindi na namenya rumia Kiambu kuma metuhima turinago kwaga guikarirwo ituthire guikarirwo muno ndimenyaga riki riu ndona gatauka kunjikare we ucio ndagathaka na imwana thukuru ringi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo maũndũ mothe mahotekekaga kwa wega nĩ tondũ wa Mwathani na maica marĩa tuikaraga tũgocithie Ngai na tũtĩithie Ngai maũndũ marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wamo na tũkahotanĩrwo nĩ Ngai na tũgakorwo tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani makorwo marĩ ũrutani ũkonana nĩ makorwo ũcio warĩ ũrimũ wakwa ucio wale wana mari maundu matiganite no riu nikio Paulo igire ati riria ndari mwana ari ndekagota mwana no riu ndi mundu mugima ri njikagota mundu mugima na ndingikia ngundi riera-ini ta ngũgũtha rũhuho. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai amũrathime ni kumenyerera kĩgongona kĩa Ngai, ni kumenyerera wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime ni kumenyerera kiugo gĩkĩ na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na Ngai nĩatũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai agatũrũĩrĩra mũno na kiugo gĩkĩ gĩkaiguĩka. Na tareke ngwĩre kiugo gĩkĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe ya Ngai. Saitani ũigue. We are here to preach the gospel how it is, whether you like it or not. Kana ni ukwenda kana ndukwenda, Saitani tiwe turahunjia. Turahunjia kiugo kĩa Ngai witũ. Turahunjia kiugo kĩa mũrĩithi witũ ũrĩa twendete. Turahunjia kiugo kĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa watoririe gĩkuũ na kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Tukuhunjia kiugo kĩa Ngai gĩkĩ kiugo tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ũguo ndũgetigĩre na ndũkae kũguoyohio nĩ mũndũ. Na Ngai ndakanareke ona rĩrĩa ũgathinĩkanio na ciugo kana ũgatũtĩrĩrio ciugo nyingĩ njũru, rũrĩmĩ rwaku rũkaga ũndũ wa kuga. Rũiyũrĩrĩrio na ndũmĩrĩri ya Roho Mũtheru nĩgetha ũhote kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ndũkoragwo wĩ ũthamaki atĩ wa gũthiĩ nyũwe to kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba. Gwitũ bara tũkaga ũguo ũgakunywo tũmatũ, ũgathinĩkanio, ũkonithio, ũkaiguithio, no ũgakoraga no ũrũgamĩte. Ngai ũyũ arokũhe ũmĩrĩru, Ngai ũyũ arokũhe hinya. Ngai ũyũ warekire ũkũrĩre gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa wakũrĩire thĩinĩ wamo na agĩgũkinyia hau, agũkinyirie hau nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Agũkinyĩtie hau nĩ tondũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ warekire mami wanyu age gũkũragĩra nda na arĩ na hinya na uwezo kana gũgũikia kĩoro kana gũgũte kĩara, agĩgũciara wega na agĩkũrera wega, warerirwo wega, wongithirio wega, wamenyereirwo wega, ũgĩtwarwo thukuru wega nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ ũrũgamĩrĩre wĩra wa Ngai, no ti ũnyarire kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kunyarira kanitha wa Ngai tikuo gũtũmĩte wage gũkorwo wĩ mocarĩ. Nĩ gũtũũria kanitha wa Ngai, kũnyitĩrĩra kanitha wa Ngai, kwaria kiugo kĩa Ngai nĩkuo gũtũmĩte wage gũtaranĩrio hamwe na arĩa manakoma. Bwana asifiwe sana.
ni gukorwo ndi muoyo muthenya wa umuthi, gukorwo ndi na ugima wa mwiri, gukorwo ndi na thayo wa ngoro ni mahoya manyu, na ndiho ndi muoyo nigetha ngocithie ritwa ria Ngai uria wanjitire. Bwana asifiwe sana. Nduri hau wiganire andu uria wina indo nyingi, nduri hau wiganire andu ati wihumbaga nguo cia kuma ku, nduri hau wiganire andu uria wikite maundu manene, wi hau ugane ritwa ria Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ini wi bara irio gerete thiini wacio ni cia guguthomithia ni kuri kundu kungi wirigagirira guthii, ni cia gukuririkania guku riti kwanyu. Bwana asifiwe sana. Ruo rungi ugeragira thiini waruo ni rwa gukuhigia, rungi ni kanyui, ruo rungi ni kanyui. Ngai witu ni mwihokeku. Turaririe na mwanake umwe akijira uria thinikanirio ni kazini yake bururi wa UK, na niwe wamuhostete kamwira agiseto. Aranjiraga ni Bishop ndagereire ruo-ini no ngiumiriria, ona ndietikagia ni my cousin, my first cousin, ndietikagia. No ninyonaga ruo ruu ni rwatumire njarahoke, ni rwatumire ngerere njuhige maundu-ini maingi na ngitengeria maundu. Na tondu niikarite miaka mingi na kuu, Bwana asifiwe sana, angerithirie ruo rutahana ruo nginya kundu endaga kumucokithia na guku. Ndukanamake ni andu akiunuhu, ndukanamake ni andu aria manatuma uigue ruo muno, marekere. Tondu riri ukigimarire korekagira ki, rekia maundu mothe, wire Ngai ni uremetwo ni gwithondekera. Mundu wothe ugukuithitie murigo muritu, mundu wothe wanakuherithia murekere, nigetha uhote kurugama wega kiugo-ini kia Ngai witu. Ruo ruu wageraga ni ruo rwatuma uhote kurugama uge na kwi Ngai, tondu njira iria Ngai angereirie, haria Ngai witu angereirie, Bwana asifiwe sana, nikuo kuratuma uge wi Ngai. Uguo ri nani ndakwira wi muoyo umuthi nigetha ugocithie ritwa ria Ngai, ti nigetha utwiganire, ti nigetha twenderie guoya na roho wa mwitio. Bwana asifiwe sana. Wi muoyo thaa ici na ndagika-ini ino, ona wi woro-ini ino, nigetha ugocithie ritwa ria Ngai. Na titheru tukoragwo nario haha ni kiugo kia Ngai twaragia. Giki ni kigongona, uyu ni kanitha wa Mwathani wa mahinda ma marigiririo. Na kwi hindi ndamurutire ngimwira uyu niguo kanitha umwe wa maria marathitwo. Bwana asifiwe sana. Na ni umwe wa maria mekuruta wira uria gukenia Ngai. Ni ndanamwira uguo. No unyite haha ngikwira uyu ti kanitha ndiraruthiriria Stanley mwenye ngamenya ehumbite ki. Ngimwira thaa ici ndiramenya Jock Rahab ehumbite ki. Ndiramenya kana mena sati njega gukira ino yakwa kana ni nie ndina njega. Bwana asifiwe sana. Ndiramenya uyu Selina Kanume kana niohete gitambaya matu kana ndohete. Ndiramenya kana Nancy Wanjiku ekirite kamufuto kana ekirite kadress. Amen. Tondu dini haria tutunganaga nitumenanagira na tukaguteanira mauthi. Ndonaga kuo karia pastor wako ekirite gona ni agira umuthi, roho wa Ngai agathenga. Gona hi mutumia uria ni atherire muno gukira Bishop Lecho.
nguo ĩyo yake nĩ ya goro mũno. Rĩu ndiramenya ũrĩa mũhana ariũ na ithe witũ. Ũyũ nĩguo kanitha, na tũkanyitana na tũkendana na tũgathondekana wega, tũgatiranĩrĩra wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Haha ndiramenya mũndũ ũrĩa mũtungu na mũndũ ũrĩa mũhĩnju. Ndiramenya mũndũ ũrĩa mũtongu na mũndũ ũrĩa mũthĩni. Ndiramenya mũndũ ũrĩa mũthaka na mũndũ ũrĩa mũcomi. Andũ othe nĩ a Ngai na me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa tũrendwo tũhande na tũrũgamie, wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Ndũrĩ haha nigetha tũmenye nĩ ũkaga na ndũtĩraga. Wĩ haha ũgocithie rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndirikanaga he mũtungatĩri ũmwe wakwa wandutĩire ũira. Arĩ mũrathime mũno. Arĩ mũrathime mũno. Na nĩ wega nĩ statement ĩno ya Simon Kamau, your enemies take you far more than your friends. Kĩu nĩ kiugo kĩega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndũkanamake kana ũigue ũkĩũrwo nĩ hinya. Ndũkanamake kana ũigue ũkĩaga thayũ. Menya we nĩwe ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai. Menya we nĩwe ũthurĩtwo ndagĩka-inĩ ĩno nĩgetha ũgocithie Ngai. Ndũkahe kũinaina. Ndũkahe kũigua guoya. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo. Na Ngai wĩkĩre moko maya makwa hinya. Kĩrĩa kĩohe nĩ Saitani. Ikundo icio Saitani akundĩkĩte andũ aku nacio ndĩcikundũre. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Ta wĩmenye na wĩtaũkwo. Ĩrĩ we wĩ mũndũ wa gũkonwo spiritually. Wĩ mũndũ wa kũhenio no kerwo kũna ti kwega, kũna nĩkuo kwega. Ndũrĩ roima rebo-inĩ ĩyo. Kinya rebo-inĩ ya gwĩtuĩra matua. Nĩ ũkinyĩtio nĩ Ngai rebo-inĩ ya gwĩthurĩra, ya kwĩyamũrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ mũndũ ũteithĩtio nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ amwendete. Ngai nĩ amwendete. Na maũndũ marĩa mũgwĩka thĩ ĩno ndĩgwĩtĩkia. Tũrĩ andũ a karũrũ kanini mũno. No maũndũ marĩa tũgwĩka thĩ ĩno ndĩgwĩtĩkia. Tondũ tũrĩ a Ngai mũnene. Angĩkorwo ũraira na maithori ũkĩra wĩhure. Angĩkorwo tũraga na maithori tiga kũrĩra rĩu. Angĩkorwo tũraga na ruo ngoro rũrekie. Nĩgetha ũhote gũthiĩ rũgendo. Na tareke ngwĩre, rũgendo rwa matu-inĩ rĩ, ti sharpshooter na mũbuto wa njini. Rũgendo rwa matu-inĩ rĩ, kĩbulana na gĩthuru kĩnene kia 80 pieces kĩrĩa gĩkoragwo kĩhana fish, njigua igĩtwo fish style. Nĩ ngoro na meciria magima wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Rugendo rwa matu-inĩ rĩ, Bwana asifiwe sana. Ti ngari ĩrĩa ũratwarithia, ti nyũmba ĩrĩa ũraikara, ti maica marĩa ũikaraga. Rugendo rwa matu-inĩ nĩ kwĩnyihia na kwĩneana harĩ Ngai. Nĩ harĩ hĩndĩ ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Ũngĩtaũkwo na wĩmenye rĩ, nĩguo wĩtĩkagĩra gũtake risk, na nĩho Ngai okagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Ngai witũ akũhonokie. Ngai witũ akũnyite guoko tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ etĩkĩre kũigua mahoya maku. Ngai witũ etĩkĩre kũigua mathaithana maku. Ngai witũ etĩkĩre gũkũhotanĩra ũrĩ o harĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ ndagetĩkĩre maũndũ maku maharaganio nĩ Saitani. Ngai witũ etĩkĩre gũkũiguĩrĩra tha tondũ nĩ Ngai. Hĩndĩ ciothe to maithori, hĩndĩ ciothe to complaints, hĩndĩ ciothe to kũnegena. Rekei tũkoragwo na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ wega Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega Ngai. Nĩ ũĩ o ũguo maitho ma Ngai matarĩ njereri, ona maku matirĩ njereri. O ũguo Ngai witũ atarĩ gĩtaigua, ona we ndũrĩ gĩtaigua. O ũguo Ngai witũ ahotanaga, ona we wĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. O ũguo Ngai witũ atoranagia, ona we wĩ mũtorania. O ũguo Ngai witũ atahotagwo nĩ mĩrimũ, ona we ndwĩhotwo nĩ mĩrimũ. O ũguo Ngai witũ atatoragio nĩ thũ, ona we ndwĩtorio nĩ thũ. Tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. He mũndũ mũranjũririe, marũgano ngũheanaga no tũtambe tũtigane na rũu. He mũndũ mũranjũririe gwĩtĩkia nĩkĩ? Tondũ nĩ makĩte nĩ gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Uyo ngĩmwĩra gwĩtĩkia nĩkĩ? Gwĩtĩkia gũkũ ũranjĩra njĩtĩkie rĩ, gwĩtĩkia nĩkĩ? He hĩndĩ mũndũ aiguaga kiugo akaigua gĩkĩmũritũhĩra. Rĩrĩa mũndũ e ruo-inĩ, ona ũngĩgeria kũmũmĩrĩria ũkĩmwĩraga nĩ ndĩramenya ũrĩa ũraigua, nĩ ndĩramenya ũrĩa ũhana, nĩ ndĩramenya ũrĩa ũtari, kaingĩ andũ matinyitaga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ handũ ũbataraga kwĩrwo wĩtĩkie, na werwo wĩtĩkie ũkarigwo wĩtĩkio nĩkĩ? Njĩtĩkie atĩa? Rĩu niĩ njĩtĩkie atĩ nĩ ndĩgĩa na maũndũ makwa manene. Rĩu niĩ njĩtĩkie atĩ nĩ ngũtoranĩrio mbara. Rĩu niĩ njĩtĩkie atĩ nĩ ngwĩka ũndũ mũna. Wĩtĩkio nĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Gĩa na wĩtĩkio atĩ Ngai ũrĩa umĩte thutha ndatoragio nĩ mbara. Ngai ũrĩa wendete, gĩa na wĩtĩkio nĩ ahotanaga. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake oiga nĩ ekũrathimana, nĩ arathimanaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Menya Ngai ũcio warũthĩrĩria na maitho ma mwĩrĩ ndũrona ta gwaku mũciĩ.
ona ndĩrona ta akinyire tene akũhotanĩre, akinyire tene akũmĩrĩrie Ngai ũcio. Bwana asifiwe sana. Menya ruo rũu ũragerera thĩinĩ waruo, ũrona Ngai te kũraihu mũno nawe, ũcio Ngai hau, Ngai haha hamwe na ithuĩ, agwĩkĩre hinya, akũmĩrĩrie tondũ nĩ Ngai. Na nĩ ũĩ tiga nĩwe ũtamenyaga rĩ, ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ rĩ, nĩ ũthikagĩrĩria ngoro mũndũ waku wa na thĩinĩ, ũkaigua mũndũ ũcio wakwa wa na thĩinĩ ndaratangĩka, ũkamenya Ngai hamwe nawe. Ũkamenya angĩkorwo mũndũ wa na thĩinĩ no mũgima rĩ, na no ndĩraigua ndĩna thayũ wĩho rĩ, ũcio nĩwe Ngai. Wetereire Ngai oke hau na rũhiũ na banga akuonie niĩ ndoka nyitĩte rũhiũ na ndoto no ngũrũĩrĩre. Aca, Ngai ambaga kũrũĩrĩra ngoro citũ itikae kũinamanio kana itikae kũinĩkanio nĩ mũinĩkania. Bwana asifiwe sana. Turatũnganire na mũndũ ũmwe wa mwena wa thũ ciakwa mũtungatĩri tiyo ndĩa mwena witũ. Twatũngana aranjũria, mũndũ wa Ngai no wĩyũmĩrĩirie? Ndĩrakira. Mũndũ wa Ngai bara ikinyĩte ha? Ndamũria we ciaku ũkinyĩtie kũ? Iria wĩ nacio we ũkinyĩtie kũ? Ũngĩamba kũhe ciaku ũkinyĩtie ha? Tondũ niĩ Ngai ũrĩa ndĩtĩkĩtie ahotanire mĩaka ngiri nyingĩ mũno mĩthiru, ũguo niĩ ndirĩ na mbara. No we ciaku iria wĩ nacio na niĩ ũkinyĩtie ha? Anjũria wanjũria ũguo nĩkĩ? Niĩ andũ a Ngai nĩ kwaria makendana. Ndĩramwĩra ti tawe, ingĩikara thĩ gĩikaro kwarĩrĩria wega wa Ngai wakwa. Thiĩ na mbere na ũrĩa ũrabanga. Aranjũria atĩ ũrerirwo nũ no ũramenyire atĩa? Maũndũ maya ũmenyaga atĩa mũndũ wa Ngai? Ndĩramwĩra thiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Nĩona Jesũ nĩerire Saitani oime thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Petro, thiĩ kũrĩa ũgũthiaga, na mũcemanio ũcio ũrathiĩ ndwĩ succeed. Ũracirĩra kĩndũ tangĩnina. Ndĩramwĩra tiga roho wa ũiru, nĩ ũgũkua tene. Arambĩrĩria gũthigina iniũrũ. Ũngĩkona mũndũ nĩ athigina iniũrũ na kũinaina haha, mũthuri mũtungu mwerũ ũkamweherera. Tondũ rĩu nĩ atukanĩrwo. Amen. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaga kũrũgama ũrĩa ũrenda. Ndũkarũgame na magũrũ ma mũndũ, rũgama na magũrũ maku na rũgamio nĩ Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Rũgama na magũrũ maku na ndũkarũgame na magũrũ ma mũndũ. Ngai ũrĩa waragia we ũhoro wake atari atĩa, kaya hotagwo nĩ mbara. Ngai ũyũ ũrutaga ũira thĩinĩ waku ũkoiga Jesũ nĩ mwathani na nĩ ahonoketie rĩ, kaya atoragio. Ithuĩ Ngai witũ ndatoragio. Ithuĩ Ngai witũ nĩ mũhotani. Ithuĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha, na nĩkĩo tũiguĩrĩire tha agatũhonokia, agatũtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, agatũtigithũkania na maũndũ matarĩ bata. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtiũĩ arĩa marĩa mwena wa Ngai na arĩa marĩa mwena wa daimono. Tunajua
ndugiciete twitoro apana. Na nĩ andũ arĩa mendaga ũthiĩ kwao ũmainamirĩre tondũ nĩ marĩ na ũteithio mũnene. Ndama ũteithio ũcio wĩnaguo nĩ wa bamĩrĩ yaku, no ti wa bamĩrĩ ya Gĩthiri kana wa kanitha ũrĩa Gĩthiri ararĩithia mena mũtumia wake. Tutiroka, hatukuji. Endelea. Bwana asifiwe sana. Na ndona kĩndũ kĩega ta kũreka ta uguo Ngai areka gũtũngana na thũ yaku ũkamĩface ũkamĩonia ona rĩu no njetereire ũrĩa ũngĩ ũbangĩte gwĩka, wone ũgĩtengema na kwanja ũmenye we wĩ mũraihu. Ũgĩgakinya thĩ ũkũgwa hecore kamũndũ. Ngai witũ ti Ngai wa guoya, arĩ na Ithe witũ. Ti Ngai wa kũguoyohio. Ngai ũcio wendete ikara thĩinĩ wake. Ngai ũyũ nyendete njikare thĩinĩ wake. Ũrĩa ũkwenda kũingĩra ũthamaki-inĩ witũ nĩ aingĩre, no ithuĩ tũtikũingĩra ũthamaki-inĩ wa nduma na tũtiramũthaitha. Ihinda rĩa gũthaithana nĩ ithiru, no ihinda rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai nĩ ikinyu. Wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie. Tũtigũgũthaithĩra ũhonokio ta mwana agĩthaithĩrwo Serelak, na tũtigũgũthaitha ũtige mbara. Thiĩ na mbere nayo, endelea. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtua matua ariũ na Ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ti ihinda rĩa gũthiĩ kuga wetha ũyũ rĩu no njũĩ ũngĩndeithia. Nĩ ũteithio wakwa ndũngiuma kũrĩ mũndũ. Igũrũ rĩrĩ rĩngĩaga kũndũĩra na rĩngĩaga kũndeithia, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũndeithia. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, Ngai witũ ti kĩonje, Ngai witũ nĩ mũgima. Ngai witũ ti mũkuũ, Ngai witũ nĩ mũriũku. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga thayũ, gĩa na gĩkeno na ũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Tareke tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremia 31, twambĩrĩrie hau. Ihinda rĩu rĩ, nĩ ngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe a mbarĩ cia Isiraeli, nao matuĩke andũ akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ithe tũtithomete no tũtirikarikĩrĩte. Ithe tũtiarĩkie Jeremia, tũtirĩkĩtie Jeremia 30, rĩu twĩ Jeremia 31. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, ihinda rĩu rĩ, nĩ ngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe a mbarĩ cia Isiraeli, nao matuĩke andũ akwa, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani, ihinda rĩrĩ twĩ ruo-inĩ rĩ, ihinda rĩrĩ ndĩ thĩna-inĩ rĩ, ihinda rĩrĩ ndĩ mĩrimũ-inĩ rĩ, ihinda rĩrĩ ndĩ mathirĩ-inĩ rĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai wakwa. Na tondũ waiga nĩ ũgũtuĩka Ngai wa andũ othe a mbarĩ ya Isiraeli, tuĩka Ngai wakwa. Tuĩka Ngai wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũnene waku wonekane, na nĩgetha hinya na ũtũrania waku wonekane. Bwana asifiwe sana. Tuĩka Ngai wa athuri aya, tuĩka Ngai wa atumia aya, tuĩka Ngai wa anake aya na airĩtu na ciana, nĩgetha mamenye we nĩwe warĩtie kiugo gĩkĩ. Ihinda rĩu rĩrĩkũ rĩrĩa ingĩkorwo ndĩ ruo-inĩ, rĩrĩa ingĩkorwo ndĩ hatĩka-inĩ, ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa. Ihinda rĩrĩa ingĩkorwo ndĩ mĩnyamarĩko-inĩ, ndĩnyitanĩirie ũguo, Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Ndĩrathire mũciĩ kũrĩa gwitũ Gathanji, ndĩrarigwo nĩ atĩa Ngai arenda gũthomithia na ndutura. Ndĩrona ndutura nĩyomba kona ĩyo, ĩngĩ nĩyo ndĩ handũ igũrũ nĩyomba kona ĩyo, ndutura 4. Ndĩrĩra Ngai nĩ thengio
tondu uri urutani uranduta uri ona undu uraheana uri ona riboti urakinyia no ni nguhoya uhe uwe no taungu. Bwana asifiwe sana. Ndirona undu uri ti undu wa kawaida. Ndutura nicio kana cia kurigiciria mucii na gutire kundu hau he kiaga kia ndutura kana heke na itire na ihenya ugaciirorera ona wamĩingata ĩgakorwo ndĩrenda gũthiĩ kwayo yũkire kwa Ngai wayo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ Ngai arogũtũmĩra thayũ. Ihinda rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ ruo-inĩ Ngai arogwĩkĩra hinya. Ihinda rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ Ngai arokũhatũra. Ihinda rĩrĩa ũngĩkorwo ndĩ hatĩka-inĩ Ngai hatũra. Ihinda rĩrĩa ũngĩkorwo ndĩ mĩnyamaro-inĩ Ngai nyamarũra. Tondũ we nĩwe Ngai wa kĩrĩndĩ kĩa andũ ake a Isiraeli. Noguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩu rĩ nĩ ngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe a mbarĩ ya Isiraeli. Nĩ ngakorwo ndĩ Ngai wa andũ othe a mbarĩ ya Isiraeli. Isiraeli nĩ ũhonokio. Isiraeli nĩ kuohorwo. Isiraeli nĩ gũteithio nĩ Ngai. Isiraeli nĩ kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩtwĩtĩkĩtie Ngai ũyũ tũrĩ ohore, tũrĩ arũĩrĩre, tũrĩ aririkane, tũrĩ ahotanĩre, tũrĩ agitĩre ariũ na ithe witũ, na wĩra wa moko maitũ ũkarathimwo nĩ Ngai. Na Ngai ũrathime moko ma andũ aya. Ngai oigĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Na tareke ngũrute ũndũ. Wĩra ũrĩa tũrathimithagia na gatagatĩ-inĩ ka kũndũ kũingĩ kũrĩa tũrutaga mawĩra nĩ kwegwatĩirwo nĩ ahoi mĩhianano. Nikio mambararagia ũguo nĩ irathimo cia wĩra wa moko maitũ magatũrĩka. Na tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, na tondũ wa ũũgĩ na ũguũrio wa Ngai, na tondũ wa ũmenyo na ũtaũku wa Ngai, Ngai nĩ ndarutĩra andũ aya wĩra. Ndiũĩ kĩhumo kĩao, ndiũĩ Ngai ĩrĩa matungataga, no nĩ ndaikia muoyo wakwa ũgwati-inĩ ndona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na kĩ moko-inĩ makwa. Ngai rathima moko maya makwa, na gĩkĩ ndoya Ngai rĩ ũrathime kĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ aingĩ me territory-inĩ cia hoi mĩhianano, makambuni maingĩ mahandĩtwo thakame-inĩ. Na maandĩko nĩ moigĩte thĩinĩ wa macakaya ma Jeremia 5. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkamakiona mathaa makinya Reverend Rachel nĩ aranjĩtĩkirie ngeragia atĩ hanini ũhoro ndikaũrengage. Ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa macakaya 5 eroiga. Jehova ĩ, ririkana maũndũ maya magĩtũkorete. Ta rora ũkĩone ũmeneku witũ. Ũmeneku witũ ũrĩa tũmenekete naguo. Rũmena rũrĩa ũmenetwo naruo kũu ũkoragwo mawĩra. Haya, igai ritũ rĩrĩa twagairwo nĩ igarũre rĩkarũrio na kũrĩ andũ ageni. Mĩciĩ itũ ĩgagĩtuĩka ya andũ a rũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Laini ya 3. Tũtuĩkĩte ciana cia ngoriai ciũrĩtwo nĩ maithe.
manyina maitu nao makahana ta adigo. Amen. Tathikiriria uigue mai maitu tukinyua no bia. Go firewoods, go iria citu ni kwenderio twendagirio. Tathikiriria uigue haria ndirenda unyite. Aria matuthingataga mari o makano-ini maitu tunogete na tukaga hindi tungihuruka. Nitung'athanite na andu a Misiri ona Asuri onao niguo tuhote kuiganwo ni irio. Tung'athanite na andu a Misiri dikane wanyita ona Asuri onao niguo tuhote kuiganwo ni irio. Uguo Ngai ni atuteithie. Tuthiaga kuria Misiri na Asuri nigetha tuhote kuigania irio cia kuria. Uguo tuthiaga guthukuma kuri Asuri na a Misiri. Tathikiriria uigue maithe maitu ni mahetirie na riu matiriho. Na ithuĩ tukuĩte mũrigo wa mawaganu mao. Bwana asifiwe sana. Laini ya 8. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Twathagwo nĩ ndungata na gũtirĩ wa gũtũteithũra tume moko-inĩ macio. Kamũra-inĩ ga 9 nĩko ngwendaga tũkinyie. Na ga 10. Tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Atĩ tuonaga irio nĩ ũndũ wa gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ. Ngai tũrathũkũma itindo-inĩ cia Akalidei na tũgakwĩra Ngai rathima wĩra wa moko maitũ, na Ngai nĩ yumaga kiugo gĩaku thutha. Kiria turionaga kuma kuri a Misiri, kiria turionaga thutha wa guikia mioyo itu gwati-ini nigetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai arokuhe ugi wa gũgĩtheria na gũkĩamũra na gũkĩhoera. Moko maitu nimo manyitĩrĩire Afilisti, moko maitu nimo manyitĩrĩire Asuri. Tarora munene waku ucio murutaga wĩra nake nĩ wa ihiko-inĩ iria itagocithagia Ngai, nĩ wa mawaganu-inĩ marĩa Ngai atendaga. Ũguo nĩ gũikia muoyo waku ũgwati-inĩ na Ngai nĩ arona. Ũguo kĩrĩa wona kuma ũgwati-inĩ ũyũ gĩtheragĩrie moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũrigicĩirio nĩ andũ matarĩ na tha nawe na andũ manyũrũragia Ngai ũrĩa wendete. Rĩu na ithuĩ Ngai nĩ egũtũhe ihoya rĩerũ. Ngai ekĩre moko maku hinya na moko maku matigatuĩke ma kũhunithia, moko maku matigatuĩke ma kũhurunja. Ona waruta irio kwa Mũfilisti, ona waruta irio kwa Mũashuri, ona waikia muoyo waku ũgwati-inĩ nigetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũkĩra Ngai niĩ rathima moko maya makwa, kĩrĩa ndĩhutagia gĩgĩakwa gĩgĩa thigino yakwa gĩgakorwo nĩ kĩrathime. Nĩtũkũgĩa na ũgĩ tũtikae gũtahwo. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra ariũ na aithe witũ kana nĩtuoranwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ tuonaga irio nĩ gũtonyia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩ ũndũ wa njomo ĩrĩa ĩrĩ werũ-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ mwandaũkwo.
Haya, tariki tuthome laini ya 10 nigetha ndekie. Njũa cia mĩrĩ itũ ina mwaki o ta icua nĩ ũndũ wa ũrugarĩ ũrĩa mũnene wa mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu. Mũndũ mũrĩe nĩ ng'aragu gũtirĩ mũndũ atangĩta mami. No ĩtĩkagĩra wamũkĩra kĩrĩa wamũkĩra ũgagĩtheria ũgakĩamũra ũkĩra Ngai nĩ ndĩramenya nĩ muoyo wakwa njikĩtie ũgwati-inĩ. Nĩ ndĩramenya indo ici ndĩcirutĩte kwa Ashuri, ndĩcirutĩte kwa Afilisti, ndĩcioete mĩromo-inĩ ya Akalidei. Thereria indo ici na ũnyamũkĩre na ũnyamũrĩre na ũnyamũkĩrie ndakaya, na indo ici Ngai ũndathimĩra nĩ ndacitheria. Bwana asifiwe sana. Na ndukareke moko maya makwa mahurunje. Thigino ĩno yakwa njitĩte, wĩra wa moko makwa nĩ thigino ĩno yakwa njitĩte. Ngai ndathimĩrayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda nĩ ikinyu, wĩmenye na wĩtaũkwo. Na wĩmenye na wĩtaũkwo, Ngai nĩ egũcenjia ona mũthaithanĩre, Ngai nĩ egũcenjia ona mũhoere, tondũ Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku. Wĩra wa moko maku ũkĩrathimwo, ririkana ũrutagĩra Afilisti wĩra. Ngai akũhe ciugo njiganu cia kũmũhoya na cia kũmũtũgĩria na cia gwĩtigithũkania na Afilisti aya, cia gwĩtigithũkania na Ashuri aya, na rĩkorwo Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo, na rĩkorwo ũronyita ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ arohotanĩra thigino yanyu, tondũ nĩwe ũthiginaga ũkĩruta wĩra. Ngai arohotanĩra mĩnoga yanyu. Ngai ũyũ arohotanĩra miumagarĩre-inĩ yanyu na mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu. Na waingĩra mĩigua-inĩ kũruta matunda kuo, tigana na mĩigua. Itunda rĩu rĩoĩ no rĩtherie no rĩamũre. Na ũhoro ũyũ ndĩrakũhe tondũ wĩ mũndũ mũgima. Otherwise ciana ciohonokio ũngĩcihe maũndũ ta maya nĩikũhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna ruo. Gũtheria ciringi ĩrĩa wona, gũtheria 10 rĩrĩa wona, no kagwetera Ngai ũkamwĩra ndariruta kũrĩa kwa Afilisti, ndariruta kũrĩa kwa Ashuri, nyamũrĩra fedha ĩno, nyamũrĩra ciringi ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi. Ũmũthĩ nĩtũkwĩrana hwaĩ-inĩ Ngai etĩkĩria, tondũ nĩguo ũkoragwo ũrĩ wendi witũ. No Ngai athana ũrĩa athana, tondũ nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai. Rekei tũgatheka. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya, igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩ andũ aku, ici nĩ ciana ciaku. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Andũ aya nĩ marũgamĩte na wĩra ũyũ na njĩra ya mahoya mũno, gũthaithana mũno, na makarũgama na wĩra ũyũ na njĩra ya kũruta indo ciao na magongona marĩa wathanĩte. Nĩ mathĩkĩte, nĩ maiguĩte, na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie. Ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya gũtongorio nĩwe. Wĩra ũyũ Ngai nĩ waku, niwe twehokerwo ũrute. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe arĩa marutaga indo ciao thimũ-inĩ ĩno, thimũ-inĩ ciakwa, thimũ-inĩ ya Reverend, ona paybill namba-inĩ na account namba-inĩ.
ayo titikithitie murigo muritu wa kuruta thigino yao kigongona-ini giki mathererie indo ciao iria cie moko-ini mao. Aya Ngai kigongona kia matetikagira gutuika aria ng'uru kigongona-ini giaku tondu ni marutaga indo ciao kigongona-ini giki. Jehova ndaria kirathimo iguru riao, na tondu ni uritha reke hinya waku wonekane. Marathime riumagariro-ini na ihundukiro-ini na aria Ngai kigongona kia muthurite no kamura ukamatua itugi njega cia wira uyu riria turi kuo na tutari kuo. Ndaria kirathimo na ndamahitha muno handu matangikinyirika ni Saitani. Wigocithie muriithi mwega, wionanie Ngai. Tugitire muthenya wa umuthi, tidania na ithuĩ muthenya wa umuthi, twarana na ithuĩ muthenya wa umuthi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Na nikio riu turagwetera igongona inene ria mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 10 mwaka uyu wa 2023 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, Marurui. Wikai urothamaka ndakugosha ndakubararia ndakunenehia muno Ngai witu, ndakunenehia Ngai witu, nindaguthathaiya Ngai witu, nindakwambararia Ngai witu, nindakunenehia utugi-ini waku. Igongona riri rigatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githeri mena Bishop Rachel Wangari. Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Musa agaire kĩrĩa arĩ nakĩo, thahabu na betha gũtiarĩ, hinya wa indo gũtiarĩ, no hinya wa ũtungata nĩguo agaĩire athuri arĩa athurire thutha wa gwathĩkĩra njethero. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya mũtũmbi Majina mazuri majina yote tũmũgoce hamwe. Twirute kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ni kuri andu aingi muno makenaga mucii waku riria ugwite ona tungatiri. Ni ukuona mutungatiri akienda mucii waku ugwe, akienda utigane na muthuri guo, akienda utigane na mutumia waku. Bwana asifiwe sana. No njethero kiria ethaga ni unity. No ngikona mutungatiri ta ucio ukoima kuu na maguruga ugathie. Bwana asifiwe sana. Na oho tugae kirathimo kiria kiumanaga na kuri we. Nindekereirie kirathimo iguru ria ndungata ici, magitungata matigatungate na guoya, magitungata matigatungate na njika kana njiriri. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe thiini wa ng'enda citu cia ukinyaniria na thiini wa TV yaku wendete Theophilus TV, murata wa Ngai. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, Gomongo, na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka.